Ongikorwo we wa mahinda maitu ni njui ni warumirio irigo ria gutanuko no thiko ici to mwana urakorwo akiheo marigo tondu ona andu agima ni makoretwo moete irio cia marigo ire kindu kia bata muno makiria na mutaaramu wako muthenya wa muthi aramenyithia ati irio cia marigo ona no ikorwo ikigarurira uria tukoragwo tugumeirwo ni ng'aragu bururi-ini tukoragwo twetegemeire mbembe muno no ndirero ona marigo no tukorwo tukiria na tukorwo tukihunia hwaini wa muthi gwenda turore marigo ma biacara ni njitagwo Muciri FM Murimi Digital ni tabarira yaku ya Kayuka Murimi haria turoraga maundu maria mothe wagirire ni gukorwo ugika urimi-ini nigetha ukorwo ukigacira ndina muthuri ugwitwo Nthiga kuma Embu aranjira irigo no muhaka tukorwo tukirirora na turirore kibiacara nigetha tukorwo tugithondeka mbeca nawe hwaini wa muthi no nyendete gukorwo tugitereta ngakuria kiuria hihi we no ukorwo ukirima irigo kana marigo ma biacara hihi we ri no urime marigo kibiacara ukorwo ukigacira muhuko-ini waku na nigetha ukorwo ukirima uguo ri nikio twina muthuri we haha agukorwo agitutariria Mwana Nthiga. Thank you very much. Karibu sana guku gwitu. Ndego ni wega. Twitaga Kayuka Murimi. Haria tugaga ati turime uria kwagirire. Tuthondeke thendi. Nema. Tageithie mwiroreri witu hwaini wa umuthi no mwire umite kure Embu mureheire ki. Okay, nie njitagwo Nthiga, kana Nthiga. Nyumite mwena wa Embu na ni turimaga marigo na matunda mangi na bado no turimaga nginya Naivasha. Na urimi witu ni wa biacara. Na niguo muthi turenda kwariria arimi a marigo ati marigo no mathondeke mbeca no tuke biacara au niho hangenia makiria urenda tukorwo tugithondeka thendi yes no nie ngikura ndoi irigo ni ria mwana ndoi irigo no riria rieterero riruhe no uranjira ati kwi maundu mangi tungikorwo tugikana marigo maige. First of all irigo no ni riendagio ta itunda fresh tondu gwiciria o mundu ni ariaga irigo reiru ungithie gwaku I'm very sure no tuone irigo haria no kinya ndirokere exactly ni ona ni ngorwo na marigo thiini wa breakfast yakwa iyo ni njira ya mbere tondu ni mendagio ta matunda na bado kwena value addition maundu mangi tungika na marigo ni maundu maingi muno na arimo matiko makimenya ati no tweke maundu maya maundu ta kumithia irigo ukomithia irigo ukarithia rigatuika mutu dio kana ni uri waria muthugwiti wa uthondeketwo na mutu no ukongererwo irigo uko wina cama ukira uria ni uko wina cama no ugakorwo wina nutritional value nene ukira muthugwiti uria uthondeketwo na ngano so iyo ni njira imwe ona wagweta hau adirikania crisp ria twathi kuria matuka maya manene tukorwo tukienderio crisp na ikorwo ina goro muno na turenda guthondeka thendi tani twaririe arimi muthenya wa umuthi kibiacara opportunities iria ikoragwo kuo marigo-ini crisp ni wagweta ni twagweta marigo ni turagweta mutu ona ni njiriga kureherwo mutu wa marigo haha na ni mwega muno na ni tumaririe tumere magwika ate nigetha makorwo magitiga kuguo na irigo ta irio cia mwana ati no riria tondu ciana riu ni ciatigire gukimirwo marigo uria twakimagirwo undu uria munene ri ni arimi moke hamwe mahote kugia githomo tondu maundu maya turaria uhoro wa value addition tariu kumithia irigo ugacoka ugarithia mundu murimi wa kawaida ndangihota gwika uguo atoe uria the process niki tubatie gwika ribatie kumithio atia ni machine iriko cihũthĩkaga so undu uria munene ni ati arimi moke hamwe nigetha mahote guthoma mathomithio ni kuri na institutions mathomithagia value addition mangihota guka hamwe mathondeke ikundi ciao ri no makuhota guthie kwa institution ici na mathomithio horo wa value addition mathomithio uria tugwika mutu tuguthondeka mutu mathomithio uria tuguthondeka indo ta icio uragweta crisps tondu ni kuri crisps cia marigo to cia waru tondu tumenyerete iria cia waru ni kuri ginya cia marigo na turehete arimi hamwe na tukorwo tukimathomithia twi haha tugaga twi mucie wa githomo kia urimi ni tumathomithie muthenya wa umuthi na tumonithie uria tukurima irigo uranjira ati tucenjie irigo riria tuoire atene tuthie marigo ma kiriu ni mariko hihi na niki mena kio atiriri teneri uria arimi mekaga ri mundu ona mundu athi kwi nyina woria kwa nyina Njoroge kwa nyina Nthiga agathia agoka na karigo agoka na kangi haria wakora atiriri murimi ucio ri marigo maria na moharia ri ona ndaramenya ni ma muthemba uri ona ndamoi maumire nako matimachuaga hindi imwe
ru ogakorwo nginya maundu tamara turaria ru horo wa value addition matingihota gwikika tondu marigo maya matirakura hindi mothe ni different so urimi wa kiriu wa kiriari urabatara ugathura ni muthemba uriku wa wairigo urenda muthemba ru turariririo horo wa variety tondu nginya different places o kundu kwendaga irigo fulani taru mundu uri urarima irigo guku Kiambu ri ndangirima irigo riu kundu ta Narok na niturarima marigo Narok by the way niturathomithia arimi ya Narok ati no marime marigo no nginya ugakorwo ukimenya ni variety iriku ukwenda no ndo afata muno ngurenge hanini uhoro wa thoko tondu kwi marigo uranjira ma kwiruhia kwi marigo ma crisp kwi marigo mangi ma kuruga noguo urarima kiria thoko yaku irenda mundu arima kiria thoko yaku irenda so watu kurima marigo iri ta biacara ari mundu anjagia na thoko urenda gutarget thoko iriku urenda gutarget thoko ya fresh fruit kana urenda gutarget thoko ya flour ni mutu kana ni crisps kana ni jam kana ni wine urenda wajira ona kwina divai ya irigo kwina divai ndi gutenderiria muno hare niguo so ukajiriria hau ukamenya ni thoko iriku urenda gwika ati wamenya thoko yaku ri ugathiru uga select variety iri kwenda tondu ni kuri ru varieties icio turagweta ni different na of course ukirora thoko yaku ri no nginya at the back of your mind ukorwo na climatic conditions yaku cihiana kuria we urarimira wikaga niki kingi gikaga wega kuo nigetha uringithanie hihi kuringana uria utaramu na nikio tugaga tabarira-ini no bata wa gukorwo na utaramu ndugathi otoguo tukugite ati ugathi ugakonya irigo kwa nyina Njoroge ugatwara mugunda dokorwo kwa nyina Njoroge rikaga wega ni undu wa maundu mana gwenda tukorwo tukirora mugunda ni twakorwo tukirora irigo variety ria gwenda hihi mugunda naguo nguhariria ati na hindi no turathura variety no ri uranjira tukurima ma tissue tutariria o hanini tutwambe tutaukirwo niki marigo ma tissue ri matiko mena ngurani na marigo maya mangi tissue culture no njira ya guciarithania ru handu ha wetagirire kasaka kaumire hari ari wathi ugakaruta hau na nduramenya nginya kaumite na kuuri ni tissue culture nayo ni ku multiply ugathura variety iria kwenda ugatwara kwi mutaramu agakurutira agaguciarithiria ru tuingi twa variety o iyo wa mutwarira ukorwo cyo nugo twitaga wa tissue na riu hau ri ni horu mundu ahotaga kumenya ni variety iriku ndirarima na wathondekirwo to seedlings tuka tumiguru na murirori-ini arona mbica irakorwo agikirirwo hare gicicio-ini geke akona tumarigo tuingi tuciarithia ona mwe maroria ni ndumiriri iraingira maroria atia na nie njui guthie gukonya irigo kimugurwa kinene niguo turauga hau ni maundu ru ma ataramu tondu iyo ni process nene yana ni tugukorwo tugita ataramu angi kana ona tuguthuke kuria laboratory-ini no mokira laboratory ici tunaivasha muone tumonithie uria ru tissue ethondekagwo nginya eka multiply ru egaciara tungi tuhiana otayo na tukirora horo wa tissue haria ni tukoretwo undu mwe tukorwo tukiuga ni mirimu ikoragwo ikigumira arimi ni twendaga ni ona kiria turahanda gigaciara na ihenya hihi tukirora variety ta ici njeru ri irateithiriria atia tukirora mirimu irathie kiguna murimi na maundu ma riera marathio makigarurukaga ona mai matirathie makiongererekaga bururi-ini okay ruto no agweta horo wa tissue ri reke nguhe advantages cia murimi kuthie njira ino ya tissue wathi kwi mutaramu uri guthondekeire mbegu ici cia marigo ri arakuhe a pure species a pure variety ukamenya angikorwo ni grand 9 ukwendaga waheo grand 9 koguo production hari ari gakorwo i uniform maji guciara maguciara hamwe na maguciara no gutwara thoko kindu kingi o rimwe ugutwara thoko kindu kingi advantage yake riri production ni koragwo increase ite tondu wathi guthura uthuraga karigu kau karaciara wega uria tugaga mbegu ni yake ni kindu kia bata muno rimwe urathura mbegu igukuhe umithio na ikuhe umithio na ihenya au niho ndungikiuga tene biacara ungikorwo kwirwo wetere miaka 20 exactly so production ni koragwo iguru no ndu wa guthura mbegu third process yo ya tissue culture ni eliminataga mirimo so
kabego kari uraheo ri gakoge katheru gatiri na mirimu gatiri na virus so wathi hari ari we na ma atiri guri yaku ni itheru ritire na mirimu so ona nginya mukurire wari ugowe wa na ihenya ungirora tene ri irigo ni thikara nginya mwaka mugima kana ona makiria tetari ria ciara nyo kariganiro mundu ahanda ugathemera ng'ombe itiraguteithia no riri wona mbegu njega ri mieri kenda nginya mieri 11 ni gukorwo kigia marigo maku ni gukorwo wanjitie ru ko harvest ni ukuona ru the growth period ni yakorwo nini ni tutore maundu maria tukuhaririria mugunda tondu turenda tukorwo ni twaria na mutaaramu na nie ni ndauga muthenya wa muthenya ngwenda gukorwo ngirima urimi wa marigo ta wa biashara murimi akuhaririria mugunda wake atia na ukubatara mugunda wigana atia na tukiaria uhoro wa migunda bururi-ini wa Kenya no wi migunda no irakundera tukuhanda atia undu uria wa mbere ri ni kurima mugunda o to uria turimaga tugihanda irio icingi turarima uguo no ndo ariri number 1 tukorwo tukihuthia tiri tugakorwo wi muritu na number 2 tukeheria riu mimera ino ingi yothe tutakwenda ni ria no turiite ria tumetaga ria kindu giothe kindu giothe gitarendeka kugia gitiratwarana na uria urenda tukeheria ria riothe na tukahuthia tiri ucio niguo ndu umwe wa mbere wa keri ri ni kwenja marima ma marigo makome marima manene tondu irigo ni ririaga ni na mafataro manene ma irio ni heavy feeder titamboco kana bebe so irima riria rigubatara haria ri irima ria futi 3 na futi 3 na futi ungihota uthie futi 3 na thiri no wega riria uracimba irima riri uka separate tiri wa iguru ri uko we very nutrition na niguo mwega tuigaga kando uria wana kuria rungu ri tukawiga kando uyu wa iguru niguo tukanagia na thumu wa ng'ombe kana wa mburi ni mwega tugatukania na thumu ucio tugacokia riu irima-ini riria tugatige gwada twambe tutithirie hau tondu kiuria kiraingira ni kia mai murimi akuruta mai ku murimi we naroka akuruta mai ku no tondu ithuĩ tukire na mai ri twambe tukunde tugicokereria ni tukumutara mai ma marigo make akuruta ku na gwika ate nigetha mai mare mehuri akimahuthira uria kwagiriire na mwiroreri wakwa hwaini wa muthi turariririe cia urimi wa marigo ma biashara tutienda kurima marigo o riria rigakura ati nirio ukaria turenda kurima marigo makure hamwe mathie thoko iria urenda na nigetha ukorwo ukinyitana na ithuĩ ri nukindumire SMS 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya kana Facebook yakwa Muciri FM twaranirie tutarane cia marigo tondu tugicokereria mutaaramu wako aranjira agutigirira wona faida urimi-ini waku wa marigo ugathi haraya.